Karen Nyamo has engaged in a heated exchange of words na mũrũmĩrĩri ũmwe wake kuria acoka gũkora Kumbûra ndeto iria ciagĩtiga andũ megegeire, na mũrũmĩrĩri ũyũ nĩayumĩria na kwĩra Karen Nyamo atĩ she used to be a fan of her, she used to love her so much. No thutha wa Karen Nyamo gũkorwo makĩoyana na Samidoh na kĩhiko kĩa Edday na Samidoh gĩgĩkorwo gĩa gũtharara, mũrũmĩrĩri ũyũ nĩarĩte Karen Nyamo atĩ hau nĩho amũmenire biũ. All the love she had for Karen Nyamo turned into hatred. Na ararĩkĩrĩria na kwĩra Karen Nyamo atĩ ona angĩkorwo mũthuri nĩareha second wife ndabatiĩ gũkorwo akĩoya nginya space ya first wife, nĩabatiĩ gũkorwo considerate ya first wife and the kids, na akorwo respect the boundaries. Arĩguo Karen Nyamo erĩtwo nĩ mũrũmĩrĩri ũyũ boldly, na Karen Nyamo thutha ũcio nĩguo ayumĩrĩte na gũkorwo agĩcokia kũrĩa arĩtie maũndũ ma kũgegania. Karen Nyamo agĩkiuga atĩ why is it that nĩkĩa hĩndĩ ciothe ablamagwo, na Karen agathiĩ na mbere na kuga atĩ ona rĩrĩa mũndũ eyendera gũthiĩ gũikara America bado no arablamwo, nĩwe ũrablamwo. Karen akĩonania atĩ Edday nĩwe ũrendaga gũthiĩ gũikara America, akiuga atĩ mtu akitamani kuishi America ati why should Karen be blamed for that. Karen akĩonania atĩ Edday nĩwe ũratamanagi gũkorwo agĩikara USA, na athi na mbere kuga atĩ if there is anyone to be blamed kana anyone to be questioned, na gũkorwo akĩheo responsibility na obligation ya gũkorwo akĩiga family yake in order, then it should be the man. He should be the one to put his house in order, not to blame second wife. Karen agĩkiuga atĩ if it was up to her then maũndũ mangĩrĩ tofauti, angĩaigire maũndũ wega o tene. Na this is what happened between Karen Nyamo with one of her fans ogwĩtwo Pauline Julia, akimwĩra I used to love this lady but kutoka nione ile pande ingine vitu ziko serious hivyo nikajua she will never know peace. Mwanaume wa wenyewe ukichukua, wacha kuchukua hadi space ya the first wife. Think of her kids too, they are children too. At least limit the boundaries, she has a heart too. Na Karen responded na kumwĩra kwani nikizaa twice haikuwa serious, mtu akitamani kuishi America pia mnanilaumu. If it was about me angewacha mzee 5 years ago. Na o rĩngĩ mũrũmĩrĩri ũyũ aracokeria Karen na kumwĩra I think hizi drama zako za online ndo zilimfika ko, chukua mwanaume wa mtu na utulie, si drama right left center. Na o rĩngĩ Karen aramũcokeria na kumwĩra drama, blame the man, it's not my duty to put our house in order. If it was my duty mambo ingekuwa different lol, na siwezi fichwa pia, kuna madem wa kuficha. Na mũrũmĩrĩri ũyũ arakĩrĩkĩria na kumwĩra it's alright Muhesh. Arĩguo kũrahanĩkĩire between Karen Nyamo na one of her followers where Karen Nyamo had a lot to say, na agĩkiuga atĩ mũndũ erirĩria gũikara America, she should not be blamed for that. Na agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ if Edday was to leave Samidoh she should have done so 5 years ago. Na agakiuga atĩ if there is anyone to be blamed for all the drama that keeps happening on social media, it should be Samidoh the man, tondũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩiga his house in order. Anĩmo maũndũ Karen Nyamo arakorirwo akĩhithũria akĩaranĩria na mũrũmĩrĩri ũyũ ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ one time she used to love her, no thutha wa what happened to Edday and her marriage to Samidoh, all that love turned to hatred. Na Karen Nyamo nĩguo arakorirwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ na gũkorwo agĩtheria rĩtwa rĩake, na akauga ndakablamwo nĩ Edday gũthamĩra nja wa bũrũri agathiĩ gũikara USA. Karen akiuga na kuonania atĩ that was Edday's own wish, atĩ alitamani kuishi America. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.